James Chege ti muonjoria uria andu aingi mamenyerete amurire acemanirie na injinia Tetwo. Haha niho thabari yake ya kwigira itinga riake mwene yanjiriirie, kuona abataraga mabati na cuma nguru na kioneki giake gikinyanire. Turakora Chege ari thiini wa itura ria Miringa iri gicigo-ini kia mbunge gia Kirinyaga ya gatagati kuria okite wira na kurora itinga riake uri haraihu waya gwiciria ni karagitaga atiganirio miaka ya tene o nginya rirurumio na rianjiririe wira wa guthia micakwe ha ukamenya ni uthunduri ugite na umithio. Kuringana Chege athondekete macini ici wega, amucire na uhoti wa guthia mahindi, micakwe na mahuti, indo iria cionekaga itari na uguni na gucitua irio cia mahiu. Guthia micakwe na mahindi ti kawira kahuthu, ni kanina macini na ihenya muno. Riu reciria riakwa riumire ni undu wa mathina maria ndonire mekuo. Undu uria uri wa magegania ni kuona ati Chege ahotete gwithondekera macini ici ona atathomeire wira uyu. Ni ndingikwira ndathire cukuru ya ufundi, no ningeretie guikarania na mafundi, especially andu aya akuru, tondu andu acio ni makoragwo na experience nene. No riu ithuĩ andu anini ugakora mundu ni aramuira tondu ni mukuru, maybe tondu nirona aroneka atari na hinya. Riu ungiikara nao ni megukwira tumaundu twiri tutatu na ni tumaundu tungiguteithia muno ungitwikira manani. Na riu ugacoka ukongerera riu bata waku wa kuruta wira ucio. Kuma Chege athundura karagita gaka ahuthagira guthondeka irio cia mahiu, wendo njira ingi ya gwetha uboco wa oro muthenya kuri family yake. At least ni ituma ngoro ndi busy. Kau ni kaundu kamwe ka bata muno tondu ria mundu e busy ni atuika healthy. Kindu gia keri ni iheaga kang'otore. Ona gukata guku ona wathira mutumia tumicakweta tuu twa mburi ukona ni akena, ona kiu no gikeno kuri nie. Na on the other hand, rwi Ngai ni wombire thi na omba thi akiuga tumbe mundu hana ta ithuĩ, ona ithuĩ twagĩrĩirwo kũhana Ngai tuikare tukiumbaga. Chege ni ahinyĩrĩirie mbeũ njithi kuhĩmbĩria kothi cia moko, amu nĩ mekũhota gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra na makona umithio, gũkũ akĩhoya thirikari kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ na ũgĩ wa gũthundũra. Ngũria thirikari ĩmanyite moko na ma university magerie kũfund, magerie kũiga mbeca cia gũteithĩrĩria maũndũ mamwe ta maya, tondu actually ni ndi gukuhitha akorwo gwi kindu ke hinya ni kwambiria kindu kieru utari na mbia. Kau kaundu kau akorwo kaundu kamwe karitu muno, na tondu ni wina mwana wi thukuru, wina ngwerathira na ni urenda mbeca ingi, na some projects they are very expensive. Guthondeka macini ino na moko make na igakorwo ikiambiriria kuruta wira ni baita nene kuri James Chege uria ukoretwo akiruta wira nayo na kwimathira uboco wake wa o muthenya, riu akihinyiriria mbeũ njithi kuhimbiria mawira ta maya. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, gitagwo Wainaina wa Kĩarie.